Ngatho cia mwanya muno mwiroreri wa Muthingi TV ngai kunyita kana ngai kugeithia na ngai kunyita ugeni guko methaini ya Muthingi TV Mohoro Hwaini niguo tuko tukimenya ni mariku makihanikite na magakiyumiria iturini kana iturini itiganite cia bururi wa Kenya no mbere ndaya twamukire mamwe ma maria tukuhaririirie. Mutongoria wa ngwataniro ya Azimio Raila Odinga kuheana mwerekera iguru ria miario ya oiguano na iretanyitwo gukahanika nyumba-ini ya Bomas. Ambaye ako kule nje anafikiria tatisha polisi, anajidanganya. Nake inspector wa borithi Jafeth Kome kugati ngwataniro ya Azimio la Umoja ni miri yakomborie niguo kuhaka maabitha a borithi ndoro hindi ya mirurungano. Nakio gikundi kia mbeu njithe kuma kaunti ya Naikuru kurogota cuba na gucihuthira guthondeka indo cia miako. Na mbitika cia gibururi cia macukuru kuhurwo cabi kaunti-ini ya Kakamega. Ngage kuririkania ati no kenyitanire na ithu na njira ya imwe kwa imwe kugerera nenda citu cia ukinyaniria go Facebook ni @Muthingi TV wakihuthira namba ya WhatsApp ni kifugo 7944 kana 4425 ni 0794 4254 wakiendomereria ko ni twiko tukeraniria ninge kwa mukira ria ko ni Mwangi wa Murugi na tukianjirie ni ati mutongoria kana ngwataniro ya Azimio la Umoja umuthi ni kirekereirie murugamo na mwerekera wao na makiria iguru ria miario hamwe na ile gitanyitwo ikorwo ikiambikwo kumanagia muthenya wa rucio igitafanirio nyumba-ini ya Bomas gukiri uguo kana agithoma ndomereri ya ngwataniro ino Raila Odinga ni agithiete na mbere na gutiterithia kana gutiterithia mamwe ma maria magukorwo makiunanira njungu na thirikari ya Kenya Kwanza. Regarding the planned talks with the Kenya Kwanza, we are here to announce that we are ready. We are particularly ready to return to Bomas of Kenya. We continue regarding Bomas of Kenya as a sacred ground when it comes to the quest for reform, change, and national healing. Our team remains as previously announced. Issues for discussion from our side remain. 1, cost of living. 2, audit of the 2022 presidential election results. We have met today to review the situation in the country against the background of planned dialogue with the Kenya Kwanza. The meeting also took place against the background of a running somber mood across different parts of the country, occasioned by police brutality. If you want to know how brutal and murderous our security forces were in the protests, you have to pay attention to the burials that are taking place across Kenya. All attended some, and we will be attending some more in the near future. Confirm that police killed and wounded many Kenyans. It should never have happened. It should never have happened again. And more importantly, we will do whatever it takes to ensure justice for the victims. We will ensure the perpetrators of these crimes pay. It's actually very disappointing to see a statement from Inspector General of Police, Mr. Kome, saying that we hired dead bodies to accuse police of brutality. Iyo ni ngwataniro ya Azimio la Umoja makiruta iguru ria miario na iria igitanyitwo gwigakorwo ikiambiriria kwambikwo muthenya wa rucio na hau niho kiuria gitu kia muthenya wa umuthi kirakiuma no ukinyandikire ukinjire hihi ndikio ni kana we ni rakiona miario ino ta gukorwo ikigia na umithio kuona ati ni magikoritwo makigia na miario ikareka ria mbere no igikorwo ikiaga guciara maciaro. Ukinyandikire ukinjire murugamo waku na woni waku ni uriku?
tugithie na mbere ni ati nake munene wa borithi goko bururi-ini niwe Japhet Koome ni agithie kana ni agiukiriire na njira nene ngwataniro ya Azimio la Umoja na kuga ati makorirwo magikombora mĩĩrĩ ya andu akuo na gukorwo makimirekia barabara-ini cia mataoni itemi-ini ria gukorwo makihaka ndoro maabitha a ugitiri. O hindi iyo Koome ni akiugite ati matigukorwo makiguoyohio ni o mundu o wothe riria maragikorwo makiruta wira wa kurangira muingi wa Kenya. We are going to discharge our mandate without losing focus. We are aware of the situation we are in at the moment. A lot of propaganda out there with an intention of demoralizing police officers, intimidating them. Very unfortunate. We've seen in the recent past, and very unfortunate, senior members of the society going to mortuaries, hiring dead bodies. Calling media, telling media that these people were killed by police officers. How low can some of our leaders sink? Anyway, I wish to take this opportunity to tell fellow Kenyans that as the National Police Service, we have a role to protect life and property. Our responsibility to ensure this country is secure and safe. And that is a mandate we are going to discharge without fear or favor. So the propaganda out there will not discourage us. They can continue threatening us that so and so will go to ICC, so and so will go to court. That has no implications at all in terms of our commitment. Tumesikia akitisha ati hivi karibuni tutaenda kwa barabara kuharibu mali, kuharibu biashara za watu. Wewe unajidanganya. We are going to deal with you family and decisively without fear or favor, as I've said. And we are going to use all the equipment brought to us by these members of the public. Tugetigane na icio na tukirongorerio riboti teno ni ati abunge kaunti-ini ya Kakamega a Mohoro wa Azimio la Umoja ni magikitie tena kuri mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka urundumwe na mutongoria wa aria aingi bunge-ini niwe Kimani Ichung'wa gukorwo magiteaniria mirugamo miruru iria makiri nayo na makiria miario-ini ya uiguano na gukorwo makimathingata gukorwo makiaraniria na kunanira njung'wa itemi-ini ria gwetha thayo wa bururi. Makiaria hindi ya kuruguria waki wa irathi thukuru-ini wa muthingi wa Muhomo gicigo-ini bunge kia Lugari matongoretio ni mubunge Nabii Nabwera ni makinyaniria ati Akenya marenda thayo no ti wagagu bururi-ini. Tumewaombea amani, tumewaombea upendo. Hakuna Mkenya hataki amani. Si hata nyinyi mnataka amani. Itakuwa ni tabia mbaya. Itakuwa ni kukosea wananchi heshima. Tuende kwa vyombo vya habari tudanganye kwamba tunataka tutuzungumuze jinsi ya kuleta maisha ya watu wetu chini. Haijalishi tumetoka wapi, inajalisha tunaenda wapi. Na kwa hivyo aambie Ichung'wa Kenya ni kubwa kuliko Ichung'wa. Kama sisi tunataka mazungumzo, kila mtu aweke makali yake chini, tuzungumuze kwa upole. Na ninaomba rais atusikize. Gharama ya maisha iko juu na hatutaki wakulima waumie. Sababu saizi vile tunaongea, sisi tunataka Ichung'wa na Stephen Kalonzo Musyoka wapunguze hiyo makali yao. Warudi chini, wakae, wafanye mjadala, waongee. Tunataka serikali ikubaliane na gharama ya maisha irudi chini. Si ndio hivyo? Kwa sababu vile tunazungumza, huyu mkulima atakuwa anauza nusu gunia ya mahindi ndiye anunue sukari kilo moja. Inamaanisha bado njaa itakuwa. So gharama ya maisha irudi chini na rais atusikize, kwa sababu saizi mheshimiwa vile tunaongea
Saizi hatuwezi weka sufuria kwa kichwa, at least tunachemsha mahindi. Sasa sufuria iko busy kwa jikoni. Sasa sisi hatutaki wakose kuelewana, wakae chini waelewane. Na tugitigane na icio ciĩgiĩ ũteti na mĩario ya hamwe na rĩu tũkĩhiũke nginya kũrĩa gĩcigo-inĩ kana gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, na nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto ũmũthĩ nĩ akĩrugũrĩtie werũ kĩganda gĩa iria gĩa KCC kũrĩa mwena wa Kĩganjo gũkũ nĩ kaunti ya Nyĩrĩ. Ruto akĩarĩria kana kũrĩa akumagarĩtio nĩ atongoria matiganĩte na akĩarĩria mũingĩ mwena ũyũ na makĩria arĩmi, nĩ akĩranĩire gũkorwo akĩgacĩrithia ũrĩmi ũyũ na makĩria na njĩra ya gwetha thoko ũndũ ũmwe na kũgũithia ngarama ya ũrĩmi ũyũ wa iria. Nĩ riboti tũkĩharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ ti Chege wa Njohi. Nĩ icera rĩa thikũ ya kana rĩa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na mũthenya wa ũmũthĩ akĩrugũria kĩganda kĩa iria gĩa KCC mwena wa Kĩganjo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Akiarĩria arĩmi a iria mwena ũcio wa Kĩganjo, Ruto nĩeranĩire mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũgacĩrithia ũrĩmi wa iria gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩria akiuga atĩ ciringi bilioni 3 nĩcikũhũthĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 3 nĩguo gũkĩria iganda cia Nyambene, Kitale, Eldoret, Runyenjes, Miritini na nginyagia gwaka kĩganda kĩerũ mwena wa Narok nĩguo gũteithĩrĩria arĩmi a mwena ũcio. Mimi nataka niutangazie wakulima ya kwamba for the next 3 years, and I'm happy the chair of the budget committee is sitting here, for the next 3 years, we are going to spend 3 billion shillings in the modernization program of our KCC. Tunataka kukamilisha Kitale, tunataka kubadilisha Eldoret iwe instant milk, ambayo inaweza kutumika mara moja. Tunataka kuweka facility ya processing hapa Runyenjes, kwa sababu pale Runyenjes bado iko na matatizo. We have a factory lakini haina vifaa ya kutosha. Tutakamilisha ya Nyambene, tutakamilisha ya Miritini, na tunataka kuweka kiwanda mpya Narok, kwa sababu wakulima wa Narok wanahangaika na maziwa yao. Nacio macini cia kũhehia iria 650 cia mũigana wa ciringi bilioni 8 nĩcikũheanwo mbere ya mũico wa mwaka ũyũ, nao magavana na ambunge makĩũrio matigĩrĩre macini icio nĩciagĩa gwa kũigwo. So kusaidia kuhakikisha kwamba wakulima wanapata bei ya sawasawa na quality ya milk ya taifa letu la Kenya ni quality ya juu. Tumeweka mpango ya milk coolers 650 ambazo tutazileta tuzisambaze katika kila mpango. Nia yetu ni at least tufikishe kila ward milk cooler, ndio tuhakikisha kwamba hasa katika sekta ama sehemu zile tuko na mambo ya maziwa, tunazalisha chakula maziwa ya kutosha, tuwe na milk coolers ndio tuzitumie kukusanya maziwa, kuprocess ama store maziwa, kufanya chilling, ndio mkulima awe na nafasi ya kutosha ya kuhakikisha kwamba maziwa yake inafika mahali ambapo inatakikana. Nayo cooperative ya KCC nĩ ũrĩtio kũnyihia thogora wa ũrĩmi wa iria, ũndũ ũmwe na kũhukia tũrĩa nĩme ũrĩmi-inĩ ũyũ, kuona atĩ thirikari nĩ yeheretie magoti ma bataraitha ya kũhanda irio cia mahiũ, ona nginyagia kũgathĩka kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria arĩmi kĩa mũigana wa ciringi bilioni 10 bajeti-inĩ ya bũrũri. Ndeto ĩrĩa nyitĩtwo mbaru nĩ mũnini wake Rigathi wa Gachagua. So my questions to KCC is that let us begin to think about how we are going to cut out costs and to cut out brokers and to eliminate unnecessary expenses so that mkulima aweze kupata ile 50 iende kwa mfuko yake. Hapo tujipange na hawa watu wengine. Your Excellency, this subsector has been the worst victim of state capture and conflict of interest. And the reforms have begun in earnest. Rĩu nĩ itemi rĩa arĩmi kuongerera maciaro ma iria kuma rita bilioni 2 nginyagia bilioni 10 kwa ihinda rĩa mĩaka 5, nayo thirikari ĩkĩgacĩrithia thoko gũkũ bũrũri-inĩ na nginyagia nja wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Chege wa Njohi.
Mundu gwitũticege hwa wa njohi nĩ tondũ wa riboti ĩyo njega. Na nĩ icera rĩa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto thikũ ya kana na thikũ ya rũciũ nĩrĩo agagĩkorwo agĩtiriha icera rĩake gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Tũgĩtigane na icio tũkĩyũke nginya kaunti ya Murang'a, na nĩ atĩ nĩ kuma na gĩthagathago kana igĩthagathago ceceni-inĩ ya borithi ya Gakoigo itũra-inĩ rĩa Maragwa, na nĩ thutha wa mwĩkũĩrwo ũmwe wĩkaine ta Evans Kang'ethe na ũrĩa wĩkũĩirwo gũkorwo akĩũraga ciana ciake na njĩra ya kũmarenga mũtwe rĩrĩa aikĩrio ngono. Kũringana na aikari mwena ũyũ, arĩa maugĩte atĩ mũndũrũme ũyũ ũrĩa nĩ wa mĩaka 28 ekũĩirwo gũkorwo akĩũraga ciana ciake na njĩra ya kũmarenga mĩtwe, rĩu magĩikia rĩta kana magĩũkĩrĩra gĩko gĩkĩ na gũikia rĩta na kũrĩ arĩa magĩkoragwo magĩetha njĩra njagĩrĩru cia gwetha kĩhonia kĩa mathĩna mao matakũingĩrĩria ciana. Kwa daraja hapo kwa bridge ya Maragwa tukamshika kisha kidogo kidogo hapo hivyo polisi za Maragwa nini chief wa huku saidi ya Maragwa akakuja akamshika na polisi wako akamleta huku nini Gakoigo station. Alikuwa na resist kushikwa. Hapana, alikuwa anakataa kushikwa juu hadi alikuwa anataka kunichapa. Mimi sijui venye chief alijua juu hadi tupata kwa road. Kisa kama hiki ni kuumwa na umwa sababu hii kitendo naisikianga kwa TV, sijaiona kwa macho, lakini leo nimeiona kwa macho. Ni kuumwa na umwa juu ya mama venye wanapotea, wanaacha watoto kwa nyumba. Wanaachia wanaume hawa watoto kwa nyumba, na venye wanaume ni kitu kibaya sababu mtu anafikiria mtoto wake na anaua. Baada ende aache watoto na watoto wa survive. Mimi venye naongelesha wa mama ni wa mtu akipotea anapotea na mtoto wake na anamweka juu. Mambo hiyo nimeona sio mambo ya kawaida, hata nimelia machozi juu ya watoto. Na hiyo kitendo imetendwa na kijana amefanya kitanda cha unyama. Sasa hiyo kijana mmefanya vibaya sana kwa sababu ya kumsika. Tungekuwa tunataka tumuue. Sababu amefanya kitendo kibaya kuchinja watoto wake wawili wamejisalia. Sasa ametukosea sana. Sema wa mama mtu aziwa anaacha watoto wandogo kama hao. Juu hiyo kitendo ni kitendo ambao hata siwezi nikaongea. Nimelia hata machozi juu hata nimekazilika kama mama. Tukiume kaunti ya Murang'a tukĩhiũke nginya kaunti ya Naikuru, na nĩ maafisa a borithi nĩ marakĩhĩtana na mwĩkũĩrwo ũmwe wa borithi na ũrĩa wĩkũĩirwo gũkorwo akĩratha na kũraga mũndũ nawe. Kũringana na kamanda mwena ũyũ wa Naikuru Samuel Andanyi augĩte atĩ gĩko gĩkĩ kĩrahanĩkĩire ceceni-inĩ ĩmwe ya borithi na ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra na ngui cia maabitha a borithi. No na kũrĩ ũguo kana o hĩndĩ ĩyo kamanda ũyũ wa borithi nĩ ekĩrĩte mũkonde mũtino ũrĩa ũkĩhanĩkĩte na gũtiga andũ atatũ makuĩte mwena wa itũra rĩa Sobea hakuhĩ na Ngata kana ndaraca-inĩ ya Ngata gũkũ Naikuru. Yeah, this morning at around 5, it was reported by one of our officers who had had a gunshot that one sergeant by the name Kimeli had been shot by one of his colleagues, a police constable by the name Konga. The cause of shooting is not yet known. We are yet to find out what actually transpired that led the constable Konga to shoot his supervisor. Jackson Konga, the other one is Christopher Kimeli, the deceased, the sergeant. Yeah. Konga was on duty. Konga was on duty. Kimeli was also on duty, but he had actually signed off. He was heading to somewhere to pick his child from a certain school. So he actually had just signed off duty. He was the duty officer of that particular formation, K9 formation. Yeah, we are yet to find out. Actually, we can't speculate for as at now his character, whether he was drunk or not. But what I can confirm is we disarmed him and he's already under custody here in Nakuru police station. Yeah, but we don't have much. Actually, the investigation underway. So we don't want to speculate that maybe he was drunk, he was this. No, we don't want to speculate that. We had a road accident in the morning at around, again, 5, almost the same time, where Matatu Classic shuttle was moving towards the Nakuru general direction, and collided with a Isuzu Canter.
During that accident, we had 2 fatalities, one adult, a male adult, and a child, approximately 2 years. And then we had also several serious injuries. Around 7 were taken to level 5 Nakuru Hospital, and then the bodies were moved to municipal mortuary. We had also some slight injuries of about 4 persons. The cause of accident is also yet to be established, but that is what happened in the morning. Na tugakiendithĩria arĩa makĩgurarĩte mũtino-inĩ ũcio gũkorwo makĩhona na ihenya, na oro ũndũmwe na abitha ũcio kana abitha ũcio ũrĩa ũgĩtabanĩtie gĩko gĩkĩ tũgakĩhoka atĩ onake nĩ agĩkorwo agĩtacũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho. Na riboti ĩyo nĩ ĩragĩtũhe kamweke tũgĩkorwo tũgĩikĩrio oro kũririkania gĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria kana kũrũmĩrĩra kĩũria kĩrĩa ndagĩkorwo ngĩgĩkũria, we mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩa mĩario ĩno ya Azimio na thirikari ya Kenya Kwanza, na ĩrĩa ĩgagĩkorwo ĩkĩambĩkwo kumanagia mũthenya wa rũciũ. Kĩnyandĩkĩre kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria ũkĩnjĩre mũrũgamo waku. Njĩtĩkĩria ngĩkorwo ngĩgĩikĩrio oro hanini ndũgathiĩ ore mĩtambo nĩ amu ndagĩcokeria ndĩragĩcokeria na mangĩ maingĩ. Muthingi nĩ hĩndĩ tũrawamba, no ona tũkĩwambaga ndĩ haha gwĩkĩra ũira atĩ mũthingi ũrĩa tũramba wĩhandĩte ta ihiga rĩa nyaigĩ. Nyitanagĩra naniĩ Mũthoni wa Wambũgũ thĩinĩ wa tabarĩra ya igagũrĩro gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Nako kagũrũ karĩime gatihana karĩ mũhũ, nake mumagari nĩeyonagira. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩtũtambũraga kĩyo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩtũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri, tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, yandĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV, na niĩ Mwangi wa Murugi. Hihi nĩoĩ nĩrĩ marĩtwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahũthĩkaga? Nĩoĩ makinya ma gũkinyũkia nĩguo wone kĩhoto gĩaku kana kĩa mwana waku? Andũ nĩmetĩkĩrĩtio kĩwatho kũrũrũngana. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station nĩ ũndũ wa defamation. Tabarĩra-inĩ ya watho kĩgeri-inĩ tũgakũhe kahinda ga kũria kĩũria na gũtũhe woni waku. No mũhaka ũkorwo na evidence na niĩ ndĩna right ya gũkũreport. Ndũbatiĩ kũruma mũndũ o wothe, ona kũngĩgĩa na thĩna nĩkũbatiĩ kuoya ikinya rĩrĩa kwagĩrĩire. Nyitanagĩra na niĩ your lady wa itherero wa Njoroge thĩinĩ wa tabarĩra ya watho kĩgeri-inĩ, tũthome na tũhĩge hamwe ici ciĩgiĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gũkũ kwa Mũthingi TV, arĩkĩo kĩhumo gĩa gũtherema. Ngatho cia mwanya mũno na nĩ twagĩcokeria Ngai kũnyita ũgeni oro rĩngĩ tũikorwo tũgĩthiĩ na mbere na marĩa tũgĩkũharĩrĩirie, na nĩ atĩ mũtungatĩri ũrĩa wakorirwo akĩnyitwo na mahĩtia ma kũnyita ciana igĩrĩ cia ũkũrũ wa mĩaka 11 na mĩaka 10 kĩa hinya agũkorwo akĩikara njera-inĩ kwa mĩaka 70, James Njuguna
anyitire kia hinya ciana ici iria nĩ cia nyina ũmwe. Na oho nake mũraiya ũmwe kuma bũrũri-inĩ wa Germany ũĩkaine ta Thomas Shera ũrĩa nĩ wa mĩaka 47 nake agĩkorwo agĩtungata kĩoho kĩa mĩaka 41 njera-inĩ na ihĩtia rĩa gũkorwo akĩhũthĩra ciana na njĩra njũru na kũrĩa agĩkorirwo akĩnyitĩkana na ihĩtia rĩa kũmonia mbica cia ũrathoni. But anyhow, in count 1, the accused person is sentenced to serve 50 years imprisonment. In count 2, the accused person is sentenced to serve 20 years imprisonment. The sentences will run concurrently, right of appeal 14 days, and the accused person will be entered into the convicted sexual offences register. The surety is discharged. In count 4, 5, and 6, he had been charged with the offences of child pornography. 7 years imprisonment in each count 4, 5, and 6. He'll be entered into the convicted sexual offenders register. Na rĩu tũkĩgĩũke nginya kũrĩa mwena wa Nyamira na nĩ atĩ mũtwarithia ũmwe wa nduthi na ũrĩa ũragĩkuĩte makonia ma makara nĩwe ũragĩtuĩka gũcũngĩrĩra mũtino wa MCA mwena ũyũ kana gũcũngĩrĩra mũtino wa MCA mwena ũyũ na ũrĩa ũgĩcũngĩrĩire we gũgĩkorwo akĩkomio thibitarĩ. Kũringana na arĩa makĩoneire mũtino ũyũ ũgĩte atĩ MCA na kana MCA ũyũ na mũndũ ũyũ ũkũrĩkanĩte kana ũtakũrĩkanĩte na njĩra njega ũgĩte atĩ agĩkorirwo agĩkuruhana mũtino-inĩ wa barabara na kũrĩa rĩu erĩ magĩkoretwo makĩhonia nguraro thibitarĩ-inĩ. We were headed to Nairobi for a meeting. Bad luck on the way. Tukapatana na pikipiki yenye ilikuwa imebeba makaa. Driver alipojaribu kuikwepa kidogo, nao pia yule mjamaa akashtuka tena naye pia akarudi kwa barabara. Kujaribu tena kuikwepa kabisa, ndiye akagonga makaa yenye alikuwa amebeba na ilikuwa ni makaa mingi sana. Mimi na driver ndio tulikuwa mbele. Hao wenzangu mwenye alikufa na huyu mwenye ameumia pia sana, wao walikuwa nyuma. Sasa mimi niliumia tu mkono, naweza sema ni pole kubwa sana, pole sana kwa familia ya ndugu yangu Osiemo. Pole kwa familia ya ndugu yangu Osiemo. The family of the late Osiemo, who was a young and promising a young man. Very unfortunate that he has left us. We got this message with a lot of, we were surprised when we got a message, and actually when we were told that the three of them had perished. We rushed from Nairobi, but unfortunately we can see our brother Duke and our sister, they are doing well. Priscilla, they are doing well. As my colleague said, this is a very sad day for the county of Nyamira, but we believe the two will get well soon, go back to their duties, and we wish the family of the late Osiemo, wish them well. We know it's a very painful moment for the family, but for now there's really nothing that we can do. We want to wish the family of the late Honorable Member for Nyamira, Honorable County Assembly Member of Nyamira, Honorable Elijah. We want to wish them comfort, especially in this difficult moment. We also want to wish our brother, Honorable Duke Masira, quick recovery, and our sister, Honorable Priscilla, also quick recovery. And I want to assure the public that the two are stable, and we want to thank management of Naivasha Level 4 Hospital for the good care they have taken on the two. Tũgakĩmendithĩria kũhona kwa naihenya na arĩa magĩtigirwo nĩ mũtongoria wa acio aingĩ Osiemo ũĩkaine ta Osiemo
tugakimendithĩria thayũ wa ngoro. Tũgĩtigana na icio na rĩu tũkĩiyũke nginya kaunti ya Naikuru, na nĩ atĩ mwanake ũmwe ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 39 kuma kaunti ĩno ya Naikuru na ũrĩa ũtambũrĩkanĩte na wĩrutĩri wake wagĩkorwo akĩũngania cuba ngũrũ na gũcithondeka werũ na gũcitua indo cia waki wa nyũmba. Mwanake ũyũ nĩ akĩkũrĩkanĩte na njĩra nene, kuona atĩ nĩ agĩkoretwo agĩthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ, kuona atĩ gũkinyĩria rĩu akoretwo akĩandĩka mbeũ njĩthĩ 12 na kũrĩa makoretwo makĩamũkĩra mathomo matiganĩte ũrĩa mangĩkorwo magĩkũria mũtũrĩre-inĩ. Nĩ riboti tũkĩharĩrĩirio nĩ mwandĩki Tuti wa Itherero wa Njoroge. Mwanake umwe wa miaka 39 oĩkaine ta Peter Kinyua ũrĩa warĩ cokora wa kahinda ka miaka 7 niwe wambĩrĩirie wĩra wa gũthondeka werũ cuba igatuĩka indo cia mĩako. I'm a former street boy. Nimesomea sehemu inaitwa Jesus is Lord, ni kitu ambao kimeishi kuchukua watoto wa street. Niliingia kule nikiwa kijana wa miaka 12 baada ya kukaa street for 7 years. I'm the co-founder of these glass issues here and other businesses that we are doing. Nĩaugĩte gĩtũmi gĩake kwambĩrĩria wĩra ũyũ kuona kwĩna cuba nyingĩ iteagwo na igathũkia rĩera, na nĩeriragĩria gũka na kĩhonia gĩa kũnina gĩko gĩkĩ. Kile ambacho kilinisukuma kufikiria mambo ya glass recycling, nimeangalia watu wanafanya reusing of the glasses, not recycling actually. They do the reuse, they take the bottles, wanaziosha, they go and repack the residue brews, and also wenye wanazichukua they go and burn them to the same product, ile chupa tu, ambapo niliangalia nikaona nyingi yazo kuna kiwango ikifikia hazirudi kwa kampuni, zinatupwa and zinaharibu environment. Na nikaangalia ikiwa watu wana recycle chupa, glass ambao zinakatwa hizi za nyumba, they are not recycled. So nikawa nafikiria how can I bring a permanent solution kwa hii kitu ambayo imekuwa so dangerous, sababu chupa ama glass ukitupa haiozi. Nĩathiĩte na mbere na gũtarĩria bata wa mũndũ kũruta wĩra ũrĩa ũroneka, agĩtarĩria we ndarĩ akorwo agĩaka no nĩ arahota gũkorwo agĩthondeka indo cia mĩako. That is not a solution. Makosa kubwa nimeona inafanyika Kenya ni mtu akishasoma akagraduate anaaminia sana yale makaratasi sana kupata kazi, ama ataonyeshana alisoma vizuri anaweza pata kazi. There is where we go wrong and we fail, because I believe ukisoma inakufungua mawazo, unaweza ukaanzisha kazi. At the end of the day you find graduates ndio wanasukuma mkokoteni na wakusomea mambo ya mkokoteni instead of going kufikiria kile mtu alisomea ajaribu kufikiria. At the end of the day you find graduates ndio wanasukuma mkokoteni na wakusomea mambo ya mkokoteni instead of going kufikiria kile mtu alisomea ajaribu kufikiria. Mimi sijafanya mambo ya science, mimi si fundi wa ujenzi, but wakati nilifikiria kufanya hii nilitaka kuona ni kitu gani kinaweza toka kwa hii kitu ambao ni waste, because I always believe what is a waste to you, it's something important to another person. Patrick Mushedo ũrĩa nĩ ũmwe wa aruti wĩra thĩinĩ wa kambuni ĩno nĩ atarĩirie ũrĩa makoretwo gĩthondeka cuba ici na ũrĩa akoretwo na kanya ga gũkorwo agĩthiĩ na mbere na gũthoma. Some of us we are here but we are thinking of cabros, we are thinking of we are thinking of marble tops, we've thought of building blocks. Now if given a chance we can have more people doing the collection, we can have more people doing the sorting, we can have more people doing the grinding. Like now you see we only have one machine, so hatuwezi tuka bring in a lot of people. We only need maybe 1 or 2 guys washikilie hiyo machine. We are having also hii part ya kuchunga, so if we have a lot of young men and we have opportunity, if we have financial support, we can be able to take it to the next level. Peter Kinyua nĩ arĩkĩrĩirie na kũria thirikari ĩkorwo ĩkĩmanyitĩrĩra makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩhũrana na njohi ngananie
kuona cuba ici nĩ igũkorwo ikĩhũthĩka na ũkorwo makĩhe mbeũ njĩthĩ kanya ka mawĩra. What I would like to ask our governor, kitu ya kwanza, tutafutie mahali tunaweza weka hii kitu. We need a space. Secondly, watusaidie tupate means of transport. What we are doing, don't underestimate it. This could be a big solution to the job creation of this county as we extend it to other counties. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Waithĩrĩro wa Njoroge. Ngatho cia mwanya muno Waithĩrĩro wa Njoroge nĩ tondũ wa riboti ĩyo njega na nĩ itacokia rĩega rĩa mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩhĩmbĩria tabarĩra ta icio cia gwĩkũria mũtũrĩre-inĩ. Tũgĩtigane na icio na tũkĩrongoreria ciĩgiĩ ũhĩtani wa ndũgũgio nĩ atĩ maabitha a borithi kaunti-inĩ ĩno ya Naikuru nĩmagĩikĩtie ekũĩrwo 29 na makĩria ma lita kana na makĩria ma lita cia njohi na makiri ma lita cia njohi oro ndũmwe na bangi ya kũhandwo mwena ũyũ wa Naikuru. Mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ mũnini wa kamĩcina kaunti-inĩ ĩno nĩwe Jakite Floyd nĩacokeirie ngatho athuri a itũra kana a nyumba 10 nĩ gũkorwo makĩnyitanĩra na maabitha a borithi harĩ kũhũrana na kũhukia ndũgũgio ici, akĩhĩta gũkorwo makĩhe mweke arĩa matwarithagia na mbere biacara ĩno njĩkĩrĩre mũkana. Kwa majina ni Jakite Floyd, Assistant County Commissioner, Viwanda Division, Nakuru West Sub-County. Leo tuko Gioto, London Sublocation. Tumekuwa na operation ya kumaliza hii illicit brews. Tumeambiwa na nyumba 10 na nawashukuru sana nyumba 10, tumefanya kazi na nyinyi vizuri. Kwa leo tumeweza kushika watu 29, both male and female, tumewapeleka police station Central Nakuru, wamekuwa booked. Tumeshika pombe more than 2000 liters na ni kangara ilikuwa ready kuchemshwa kama changa. So inachimbwa kwa takataka na vijana wetu natuma onyo kwenyu pia. Hii pombe inatuharibu na si eti ukikosa kazi hii ndio ikue excuse. Juzi tulikuwa na wazee wenyu wa huku, tulikuwa baraza na wanawatetea wanasema eti sababu vijana hawana kazi, so tumenasa pia bangi kadhaa imepandwa na tutazidi kupiga hii operation. Na pia kwa wale ambao bado mnaficha hawa watu wa kutengeneza pombe haramu ambazo inatumalizia generation yetu na vijana wetu, tunatuma onyo kali sana kwenyu. Na tutashinda hapa mwezi mzima, tupigane na nyinyi hii vita hadi ishe. Wito wangu kwa Kenya ni tumalize hii pombe haramu. Tumalize hii pombe haramu, tusientertain hii mambo ya pombe haramu kwa vijiji. Na nashukuru sana police wa Central na pia kina Kangongo wa Nakuru West, at least wamefanya kazi na sisi. Na pia natuma onyo kwa police post ya Kiamunyi. Hao ndio wanaentertain ujinga na tutazidi kufanya hivyo. Na last time tulikuwa na His Excellency Deputy President Rigiji alituambia aidha pombe iende ama si tuende, na mimi siko tayari kutoka Nakuru, siko tayari kutoka hapa. Ombi langu ni tuendelee kuwork na polisi vizuri, si watu wabaya, unless uprovoke mtu. Hata yeye akiwa provoke si ataumiza mwenzake. But pia polisi hawana shida yote, ni watu wazuri, tusiwaogope, ni brothers wetu, relatives wetu. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ atĩ thirikari nĩ yambĩkĩte mũbango wa gũteithĩrĩria arĩmi kũhũrana na tũtambi mũthemba wa ndinoho na tũrĩa tũkoretwo tũgũmĩire na makĩria ũrĩmi mwena wa kaunti ya Kirinyaga. Kũringana na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi nĩwe Philip Kerohal Sama augĩte atĩ nĩ mũbango matacũkĩtie itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria arĩmi gũkorwo makĩohorwo kĩoho-inĩ kana gũkorwo makĩgomerwo na njĩra nene nĩ tũtambi tũtũ na tũrĩa tũkoretwo tũmahahithĩtie na njĩra nene na makĩria ũrĩmi-inĩ wao wa mũcere. Makũragia mũcere aya mafama mũcere witũ tũkoretwo tũkĩthumbũrwo nĩ ndinoho na nĩ mũkoretwo mũkĩona ngĩmũdistribute dawa ya ndinoho. Kile mũtionete kwa andũ monete ngĩtwara timirima ingĩgĩtwara dawa ya ndinoho. Omodeni watu wakakolonji. Hii konokono watu wanaongea kuhusu si madhara tu katika shamba la mchele. Kuna shida mingi zaidi. Nimekaa na mama pale kwa sababu mimi nimekaa pale na wanduzi wangu pale nyuma. Na ukiangalia wamama wengi na wazee, zile konokono zimewakatakata mpaka mikono kwa sababu ziko na magamba magumu sana.
We are grateful that you've come here because of this apple snails, which has been a problem for the last 1 week. But before this day, the directorate here and our county team had already distributed, also with the IMP, had distributed the pest control or whatever you upload today, and you're going to tell us more about it. And we are grateful that you gave Kenya priority. I commend the national and county levels of government technical teams who moved with speed to identify sections of the irrigation scheme where pilot control operations will be undertaken. Control Product Board, PCPB, to work closely with the multi-institutional technical team and county extension staff to monitor the success of these pilot control operations for golden apple snail. Jokerie gatho PS wa crops ni undu wa protection ni undu wa dawa eno ya dinoho. Dawa eno ya dinoho aria mabuthirite na ninjue ni buthirite gwakwa mugunda ninjue ni iraruta wira no itiraruta wira uria tungienda irute tondu no twende irute gukira uria iraruta ni regucia banini no ni mwe kindu gikigerio gitiambaga kuretwo kiothe tondu riu ningi ndui mai maya ni maracoka makathie rui makathie kanaro na ng'ombe citu cigacoka cigeka atia cikanyua maĩ. Mũraia ũmwe kuma bũrũri-inĩ wa Costa Rica wĩkaine ta Dion Chefs kuma bũrũri-inĩ ũyũ wa Costa Rica nĩ akĩonanirie ciĩko cia tha na nĩ gũkorwo agĩteithĩrĩria arwaru a mũrimũ wa cancer gũkorwo makĩamũkĩra ũrigiti oro ũndũ ũmwe na mwĩhoko wa gũtũra rĩngĩ mũtũrĩre-inĩ wa mũraia ũyũ ũrĩa wĩkaine ta Dion Chefs agĩkorirwo akĩamũkĩra ũrigiti na njĩra ya gũthĩnjwo mweri-inĩ wa Januari na ũguo agagĩtacũkia ikinya rĩa gũteithĩrĩria arwaru na makĩria arĩa makĩgomeirwo nĩ mũrimũ wa cancer cia nyondo kũmateithĩrĩria na nguo gũkorwo makĩhumba na gũkorwo makĩgĩa na hinya oro ũndũ ũmwe na mwĩhoko na gũikarania na Hi, my name is Dione Chavez. I am from Costa Rica. 11 years I have been living here. My project is called Hope. I am a breast cancer survivor. I was diagnosed with this breast cancer in December. In January I have the surgery and I was starting thinking how I can help the women in Kenya. I searched in my country and I found a very beautiful foundation that give me a lot of help. Jina langu ni Victoria Mweni Mosembi from Matu. I'm a cancer survivor. Now is 3 years. Na nashukuru kwa huduma yote nilipata Machakos County Cancer Center. Leo tulikuwa tumeitwa huku na madaktari wenye walikuwa wanatuhudumia, wakatuambia kuna wageni na tukakuja tukapata ni donors na tukaongea na wao tukashare, hata akatuambia alikuwa mgonjwa na tunawakaribisha wengine na wengi wakuja wasaidie watu hata kama si sisi hata kama ni wanaume. My name is Bernadette Ngumu. I'm a nurse, oncology nurse specialist working at the Machakos Level 5 Cancer Center. So today we had donors who came in to support our patients, and lucky enough, one of the donors is also a survivor. She was diagnosed with cancer of the breast last year. She underwent mastectomy, so she understands the pain that our patients go through. Leo ilikuwa ni siku nzuri sana, ni siku ya ajabu kwetu kwa sababu tumekuwa na wageni wametuletea mabraza, tumekaa na hawa, tumeongea na hawa pamoja na wakatupea maadvice. nĩ ikinya rĩega na nĩ itacũkia rĩega rĩa andũ gũkorwo magĩkua na tha na gũkorwo magĩteithania na makĩria gwĩkĩra na mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Riboti ĩyo ya kuma kaunti ya Machakos nĩ ĩragĩtwĩka mweke twĩkorwo tũgĩikĩria oro hanini kana tũgĩcoka ikereka ritũ rĩa kerĩ rĩa mbure kĩngĩkũririkania gĩthiĩ na mbere na kwĩrorera mohoro ma Mũthingi TV Mohoro Hwaini. Nĩ amu gũkũ ngĩkwĩra tũtigĩkũheaga cia mĩhuhu no ĩndĩ tũgĩkũheaga iria thuranĩre na nginyanĩru na njĩra njega. Njĩtĩkĩria ngĩkorwo ngĩgĩcembia oro hanini no ndũgagĩthiĩ kũraihu nĩ amu nĩ ndĩragĩcokeria na riboti kuma kũrĩa iharo-inĩ citũ.
mithako marefeta nyimbo cia unduire tucunjĩ twa bibilia nyitanagira nani MC Hype Jemo o juma kwambĩrĩria thaa 2 nginya 3 cia kĩroko tugathoma tugakena na tugacanjamũka. Mutorera-ini uyu ni gutongana na andu mithemba yothe, anini, akuru, akeni na amwe maihoretwo ni ihoru. No haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno, kieha kana matina mundu anakiruka. Ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe no tho mwingi muno towards my mom. Ndakimenya ngoma nake tikihi. Ndakimenya nake ngoma tikihi. Nikio nie Njeri wa Mwangi tukite na tafarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe ni o juma thaa 2 cia hwaini guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Na ni twagicokereria na ota uria ngigwikwirite twagicokereria na riboti kuma kuria iharo-ini citu na ni ati umuthi mbitika cia macukuru ma secondary gikiro kia kibururi nicikihuritwo cabi umuthi kuria kaunti-ini ya Kamega kiaria hindi ya igongona ria uhinguri wa mbitika ici. Mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa mathako kana rwa githomo ni Bilio Kipsang agithingatite marefari gukorwo makihe mweke ciana ici gukorwo igikenerera mbitika ici na kuria eranĩire ikinya ria thirikari ria gutigirira ati ni makorwo makinyitirira na makiria taranda na iheo cia macukuru. We were not able to bring glory last year when you supported us to go all the way to Arusha. But I want to assure you today that when we shall be going to Rwanda, Huye, we will be able to bring back the glory to this country. I would want to remind the referees and the umpires that they have a duty to make sure that the quality of and standard of these particular sports is maintained. Let's not compromise on the quality. This is only achievable if you work and remain focused as professionals in officiating these particular games. And at this point also I would want to point out that we have been honored as a country that we shall be hosting next year the World Secondary School Athletics Championship. And we look forward to most of us who are here today being nurtured and being in that particular sport. I assure you of the President's and his government's commitment to put in place measures that will help in the development of the youth and empowering you for your self-reliance. The government has rolled out a number of initiatives aimed at helping the talented young people to develop their skills and to be able to grow, to be what it is, and to be the people that we look forward to. Icio ni mbitika cia macukuru na tugitigane na icio na ni ati kirabu kihambataga ngaragano cia Kenya Premier League ni mambikite mehariria mao kana kamwira kimera gikoretwo gikiambiriria na guku ni mwena wa Tanzania bururi-ini kana mucini wa Arusha guku ni bururi-ini wa Tanzania. Kirabu giki githakaga mbitika ithatu cia kana gikorwo gigithaka mbitika ithatu cia kiurata maita meri na Mbuni FC orodo na Vitalo kuma bururi-ini wa Burundi. Iko sawa, tumeanza pre-season vizuri sana. Wachezaji wako poa.
So kila mtu hapa ako tu fit, ni kung'ang'ana tu sasa tuone venye. Tuna nini hii wiki moja tumekuja hapa camp na wachezaji wengine hapa ni wageni. So tunataka tucheze pamoja. So tusukume tuone hii season yenye inaanza. Tutafika wakati wanakuwa vizuri. So tunasukumana tu. So sioni ugumu wote. Juni wengine tulikuwa na wao, wengine wageni wamekuja. So wana respect tu. So na waaji waendelee kurespect mtu yote hata kama ako chini ama amepatiwa hiyo cheo. So ni kusukumana tu tuone tutafika wapi season. Tugetigane na icio ciegie mbitika kuria bururi-ini wa Arusha na riu tugirongorerie ingena ni ati timu ya mahenya kuma guko bururi-ini ni makiambirie kihitahitano kiao kia ihenya ria mita 1,500 kuria Mukenya Juliet Chepkoech agikorirwo akiambiriria na mĩaki na agĩkorwo akĩrũmĩrĩrwo nĩ Mũkenya ũngĩ Nancy Cherop ikereka-inĩ rĩa kerĩ mwena-inĩ wa arũme Josephat Sang na Andrew Kipto nĩo magĩkorirwo makĩrirũkia ũhotani no na kũrĩ ũguo mbĩtĩka-inĩ cia gonya ũhotani kana nĩ marĩkithĩtie ũhotani wa kerĩ na nĩ thutha wa gũkorwo makĩrĩma Trinidad na kũhotwo nĩ Australia nao mbĩtĩka ya gatatũ magĩkorwo kana magĩkorwo gĩtũngana na bũrũri wa Canada. Ndiye leo haijakuwa mbaya sana. Tangu tulipokuja hapa kocha alitufanyisha mazoezi mzuri. Angawaje ilikuwa jua sana lakini tulivumilia. Mazoezi yenye tunapata iko sawa. Tunatarajia kesho tuende final. Leo ilikuwa ni kama warm up. Kesho sasa ndio kuna maneno. Na tuna promise tunaleta, tulikuwa tumemwambia president medal tutaleta medal. Na kweli tutaleta. Imekuwa poa. Ya kwanza ilikuwa poa, hii ya pili hadi imekuwa poa. Mimi najua tumecheza poa. Imekuwa first match yetu. Najua tumefanya poa. Najua watu wengi kwa natarajia lakini si tumecheza tunajua tuko sawa. Hata kama wametuchapa lakini bado tuko na hopes. Very most important thing, the stuff that I've actually picked, the positive things that I've picked. It's a very fast game. And in terms of our speed compared to Australian speed, then it means Australians are very fast than us. In terms of the skills, it means they are very skillful. So of course there are things that again I can just pick from there and then just go and work on them. So we have a big game again tomorrow against Canada, and of course how Australia and Canada played again, it was a 50-50 call. So yeah, so it's just a build-up game. So I mean, there are positive things. The girls have given out their fight. Of course, everyone has gotten a run on the field. So yeah. Na riboti iyo nĩ yagĩtwĩkĩra gatũrũmo ka marĩa twagĩkorwo tũgĩkũmathĩra na tũgĩgũcokanĩrĩria gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV Mohoro Hwaini. Ngatho cia mwanya mũno nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na niĩ, njĩtĩkĩria ngĩkorwo ngĩthoma imwe ciawe wakĩkana kũgera kũrĩa mũtambo witũ wa Facebook. Mũndũ ũgwĩtwo Peter wa Gacoco Kĩgumo ndakuona, David Thoita nĩ ndakuona. Ngatho cia mwanya mũno Kinyozi wa Mastoa, mũndũ ũgwĩtwo Anne Mai na Ngakĩmenya ũrĩ kũrĩa mwena wa Voi. Ngatho cia mwanya mũno mũndũ ũgwĩtwo Beth Karis ndakuona, John Kinyozi wa Mastoga kuona ũrĩa rĩngĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Kariuki wa Ndwati ndakĩgera naguo mwena ũyũ ũngĩ mũndũ ũgwĩtwo Ezi Frankson akiuga ĩmwe kwa ĩmwe kuma wazima Manamos Nkuruma ugakiuga Ruaka well represented. Mũndũ ũgwĩtwo Esther Gakuru came from Kagoco Karati. Na ngatho cia mwanya mũno mũndũ ũgwĩtwo Mithamo wa Ndundu, mũndũ ũgwĩtwo Peter Kĩgumo wa Gacoco. Ngatho cia mwanya mũno mũndũ ũgwĩtwo Wambui wa Njoki, thengio mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ na gwĩtwarana na ithuĩ. Ngatho cia mwanya mũno na kũrĩ arĩa magĩkinyanĩra mũtambũrũko ũyũ wa mohoro maitũ ma hwaĩ-inĩ. Ngatho cia mwanya mũno mwerekeri wakwa mũndũ ũgwĩtwo Titael, mũndũ ũgwĩtwo Beth Karise nĩ wagĩtigĩra na kana nĩ uma mũhũri wakwa wa mbica, na mũndũ ũgwĩtwo Aizo akiuma thutha wa kĩndũ gĩgwĩtwo graphics, na mũndũ ũgwĩtwo Kayune nĩ wagĩtigĩra nĩtwagĩkinyanĩra kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na njĩra njega mũno. No itanaumĩra njĩtĩkĩria ngĩgũtige na thimũ ĩmwe kwĩragwo kana kĩũra kĩa ringi rũĩ
kiugaga anĩkĩo kĩeringia gĩkambia mwĩkabũro gĩkauga nĩkĩo kĩeringia no ndũkanamakio nĩ ũguo ũngĩkanateithia mũndũ no ningĩ akĩaga gũgĩtambũra ndũkanateithio nĩ ũguo Mũthweri akiugire tenda wema nenda zako ya tũgagĩcemania mũthĩ wa gatano kiumia-inĩ gĩkĩ ngatho cia mwanya mũno Ngai kwendithĩria ũtukũ mwega niĩ rĩa Edi na kunga yakwa nĩ Mwangi wa Murugi